Arĩ kahinda ka mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio arutani a JSS makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmandĩka wĩra wa gũtura mauma kandarathi-inĩ, ona rĩu gũtironeka ta kũrĩ na kĩhonia gĩa ica ikuhĩ. Komishoni ya kwandĩka arutani TSC ĩroiga kũrũmĩrĩra watho wa igoti wa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ atĩ yandĩke arutani acio 44,000 nĩ ĩretha mbeca cia kũmandĩka maume kandarathi-inĩ. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda TSC Evelyn Mitei mũthenya wa Jumatano, komishoni ĩno rĩu ĩrenda arutani aya mamĩhe ihinda makĩria yethe kĩgĩna gĩa kũmandĩka. Maya mokĩte rĩrĩ arutani acio mwena wa gĩcũa-inĩ matabanĩtie mĩrũrũngano Jumatano gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmandĩka maume kandarathi-inĩ. Mr. President, provoke the Article 223 of the Kenyan Constitution. Provide funds and confirm these intern teachers. We are not going back to class because we are the citizens who are upholding the primary laws of this land. Ona kwamba rais anasema ya kwamba teachers are happy. Teachers have agreed to ban SHA. Ukweli ni kwamba walimu wanateseka na sisi tunataka SHA iondolewe. For pre-authorization not to be there, SHA must go. SHA must go. For many facilities that are going to serve teachers, SHA must go. Maya makĩhanĩka nayo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi 188 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa o mũrutwo cukuru-inĩ cia mũthingi. Ministry ya gĩthomo ĩrutĩte ciringi 95 harĩ o mũrutwo iria cia mabuku ma gũthoma, ma kwandĩka, indo cia arutani cia gũthomithia na indo cia kwandĩkĩra. Oho no ĩrutĩte ciringi 93 harĩ o mũrutwo cia kũrũgamĩrĩra indo ta marĩhi ma ũruti wa wĩra, gũcokereria irathi na cioro, mathako, ũkui, thitima na maĩ na gatagatĩ kaingĩ. Mbeca ici nĩ cia mathomo ma tamu ya kerĩ cukuru-inĩ cia mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.